Arutwo milioni 1,200,000 arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE rĩu ministry ya gĩthomo nĩ ĩrekereirie cukuru ĩrĩa mũrutwo agathiĩ form 1. Arutwo 38,000 metĩtwo cukuru cia national, 214 nao metĩtwo cukuru cia extra county, gũkũ na arĩa marks ciao imetĩkĩrĩtie gũthiĩ cukuru cia county magĩkinyĩria 258. Arĩa megũthiĩ cukuru cia sub county kana day nĩ 726, na arutwo arĩa marĩ na mawathe 245 magũthiĩ cukuru cia mabataro ma mwanya. Today, as I stand here before you to speak about a story of hope and progress, the beautiful story is that our 1,225,502 KCPE 2021 candidates, whose results were released just about 2 weeks ago, have found places in 9,200 public schools, notwithstanding those who will go to private schools. Mũtaratara wa kũrora cukuru ĩrĩa mũrutwo etĩtwo nĩ gũtũma namba ya index ya kĩgeranio kũrĩ 2,2,2,6. From the foregoing, you will see that if I was in government like I am now, my focus will be in the sub-county school because they carry the bigger bulk. And I'm glad that the government has continued to focus on them to ensure that the majority of them are day school. And I think when the results come out, you will see that they have been doing very well. Mũrutwo wothe ũkaingĩra form 1 no nginya akagererio mũtaratara wa NEMIS ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩrahũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũtanathiĩ secondary. The ministry will conduct a meticulous form 1 selection exercise to ensure that all candidates get placed in schools that they deserve. I urge principals not to admit students in NEMIS before students report physically, so that we are able to know which students have not reported. Mũrutwo ũrĩa ũratongoretie bũrũri kĩgeranio-inĩ kĩu nĩwe Magata Bruce Makendi akũingĩra cukuru wa imwana wa Alliance. Nake mũrutwo ũrĩa ũrekĩte wega kuma icagi-inĩ nĩwe Grace Kimbari etĩtwo cukuru wa Kenya High na marks 368 kuma gĩcagi kĩa Huruma kaunti-inĩ ya Nairobi. Gũkũ nake mũrutwo ũrĩa ũrekĩte wega gatagatĩ ka arutwo arĩa marĩ na mawathe agĩtwo cukuru wa Thika School for Blind thutha wa kwĩgwatĩra marks 279. Na furaha kwa kuwa nimeweza kuchaguliwa, nikaweza kupata shule ya Thika School for the Blind ambayo sikuwa nimetarajia nitaitwa hiyo, lakini kwa ajili ya mipango ya Mungu na shukuru bado nimepata nafasi ya kujiunga na shule hiyo. Kwa naweza sema shule ilikuwa nataka kwenda, lakini sasa vile nilifika class 8 nikasikia walimu wakiongelea wakizungumzia Alliance Boys, kwa nini inaweza kuwa shule mzuri. Sasa nimefurahi kuchaguliwa kwa shule yenye nilikuwa nataka kwenda. Najua ndasoma vizuri na nipite. Thirikari nĩ kũheana basarĩ 5,000 kũrĩ arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku na icagi-inĩ na 4,000 kũrĩ arutwo arĩa angĩ. Ministry ya gĩthomo rĩu nĩ ĩrĩire arutwo aya 1,200,000 arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka wa 2021 atĩ gũtirĩ ũkwaga mweke wa kũingĩra form 1 nĩ gũkorwo mũrutwo nĩ mũcagũrĩre cukuru harĩ cukuru 9,200. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.